Na tũkwambĩrĩria na igathĩti rĩa The Standard karatathi-inĩ ka mbere, mbica ĩrĩa ĩkĩrĩtwo haha nĩ mbica ya the first and the second in command, ĩgekĩrĩra mbica President William Ruto na deputy wake Rigathĩ wa Gachagua. No igathĩti rĩrĩ rĩrekĩrĩra kĩongo kĩnene na gĩkauga atĩ Ruto locked out his friends as Gachagua pleads for forgiveness. Ngathĩti ĩno ĩrekĩra na ĩkauga atĩ ona thengia wa gũkorwo kũrĩ na makũmbĩ ma kĩũteti na marĩa makoretwo mehereire gũkũ bũrũri-inĩ, nĩ atĩ President William Ruto rĩu gwa kahinda gaka nĩ athiĩte na mbere na gũkorwo akĩeheria na gũkorwo kana ngathĩti ĩno ĩrekĩra na ĩrauga atĩ akoretwo arĩ president ũrakoragwo ahingũkĩre kana ahingũrĩte mĩrango yake kũrĩ andũ othe mangĩenda kũmuona. Na igathĩti rĩrĩ rĩrekerera rĩkauga atĩ rĩu ũhoro wĩgĩmainie na gũ control ona ningĩ gũkorwo ũkĩingĩra thingira-inĩ wa iregi na mĩtaratara ĩrĩa ĩkoragwo ĩgĩkĩhũthĩka nĩ ĩcenjetie na ĩgacenjia na njĩra nene mũno makĩria. Oro rĩrĩ ngathĩti ĩno ĩrauga atĩ nĩ ĩkoretwo kana nĩ gũkoretwo gũgĩkwo reshuffle cia the long serving staffs thĩinĩ wa thingira wa iregi. Ngathĩti ĩno ĩgĩkĩra na ĩkauga atĩ allies arĩa me hakuhĩ nake onao nĩ marakorwo makĩhoya rũtha kana magĩtha makĩoya rũtha kana magĩetha rũtha na mweke wa gũkorwo makĩhota gũkorwo makĩona president. Igathĩti rĩrĩ rĩgĩkagĩrĩra ndeto ĩno nĩ ĩrekĩrĩra mĩario ya mũndũ ũgwĩtwo Felix Kosgei, na ũrĩa ũrauga atĩ ona gũkorwo atĩ gĩcibao gĩa gatiba nĩ gĩkĩrĩire atĩ State House nĩ protected area kana nĩ itũra kana nĩ handũ harĩa hakoragwo haigĩirwo ũgitĩri na njĩra nene. Ngathĩti ĩno ĩrekĩra na ĩkauga atĩ kwĩna issues kana maũndũ makoretwo marekereirio ga kũgĩa na mogarũrũku ũhoro wĩgĩmainie na thingira wa iregi. Igathĩti rĩrĩ rĩgĩkagĩrĩra ndeto ĩno nayo no ĩkĩrĩire mĩario ya deputy president mũthenya wa ira, na kũrĩa arĩ mũciĩ gwake na kũrĩa ararĩ na mitha ya gĩthomo arakorirwo agĩcũnga mũhera. No ngathĩti ĩno nĩ ĩrekera na ĩkauga atĩ nĩ ndacũnga mũhera kũrĩ president na ndĩmũhoe ũrekeri ona ningĩ kũrĩ ambunge othe angĩkorwo nĩ ndĩmakuruhĩte kana ngamakarara na njĩra oro yothe, ndahoya mũhera ona ningĩ kũrĩ akenya. Ĩno nĩ mĩario ya deputy president Rigathĩ wa Gachagua. Ngathĩti ĩno ĩgĩkĩrĩra rũgano rũrũ karatathi-inĩ ka mbere ĩgatambũrũkia nginyagia karatathi-inĩ ga kanana. Ndeto ĩno ĩgĩkagĩrĩrwo na atĩ nayo state kana thirikari nĩ gũkorwo ĩkĩeheria andũ arĩa moĩkaine ta the ghost workers. Ũũ nĩ kũringana na cabinet secretary wa public service Justin Muturi, na nĩwe wĩkĩrĩire ndeto ĩno akiuga atĩ nĩ gũgũkorwo gũkĩgathĩkwo mĩtambo ya kĩrĩu na ĩrĩa ĩratwarana na tekinoronjĩ ya kĩrĩu gwa kahinda gaka, na ũhoro wĩgĩmainie na gũkorwo atĩ gwĩkinyĩria mwaka twerekeire June nĩ gũgakorwo kũrĩ na process na ĩrĩa nayo kana nĩ gũgũkorwo kũrĩ na waragania wa ũhoro wĩgĩmainie na kweheria the ghost workers. Na ĩno nĩ thabarĩ nayo president athiĩte na mbere na kwenda gũtigĩrĩra atĩ thirikari nĩ yaikara na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Tũgĩthiĩ maũndũ megĩmainie na ũgima mwega wa mwĩrĩ, ngathĩti ĩno nĩ ĩrekĩrĩra na ĩgekĩrĩra rũgano rwĩ karatathi-inĩ ga gatandatũ ka ngathĩti ĩno, na kũrĩa ĩrekĩrĩra na ĩkauga atĩ ũhoro wĩgĩmainie na mũndũ ũgwĩtwo Jane Frances na ũrĩa ũkoretwo akĩbatwo na mũrimũ wa cancer ti rita rĩmwe, ti maita merĩ na ti maita matatũ, no nĩ maita mana. Ngathĩti ĩno ĩrekĩra na ĩkauga atĩ o ikereka o ikereka rĩa gũkorwo akĩhũrana na ndwari ĩno akoragwo akĩng'etherwo maitho kana akĩng'etherwo nĩ ndeto ya kĩndũ gĩgwĩtwo ruo ona ningĩ kĩndũ gĩgwĩtwo mbeca. Ngathĩti ĩno ĩgĩkĩrĩra ũhoro wĩgĩmainie na ngarama ya gũthondeka mũrimũ wa cancer. Ngathĩti ĩno nĩ ĩrathiĩ na mbere na ĩgũtarĩria ĩkauga atĩ nĩ akoretwo ahotete kũranwo na gĩkuũ o maita mahinga mana. Ngathĩti ĩno ĩgĩkĩra rũgano rũrũ rũtambũrũkĩtio karatathi-inĩ ga gatandatũ ka ngathĩti ĩno na ĩgekĩrĩra na njĩra nene ũhoro wĩgĩmaine na mũndũ ũgwĩtwo Jane Frances. Ngathĩti ĩno ĩgĩkagĩrĩra rũgano rũrũ. Rũgano rũngĩ rwĩkĩrĩirwo ngathĩti-inĩ oro ĩno nĩ ũhoro wĩgĩmainie na kĩndũ gĩgwĩtwo ũmathi wa wĩra. Ngathĩti ĩno ĩrekĩrĩra ũhoro wĩgĩmainie na wĩici ũrĩa ũkoretwo ũkĩhanĩka, na ngathĩti ĩno ĩrekĩrĩra atĩ ũhoro wĩgĩmainie na arũme atatũ na arĩa nĩ ategi a thamaki ũrĩa monete kamweke ga kũhota gũcenjia mĩtũrĩre yao thĩinĩ wa mabũrũri ma rũraya. Ngathĩti ĩno ĩrekĩra na ĩkauga atĩ how the fisherman turned out to be a nightmare in a foreign land. Igathĩti rĩrĩ rĩgĩkĩrĩra ndeto ĩno nĩ amwe a Kenya arĩa makoretwo makĩgirĩka na makagirĩka na njĩra nene mũno makĩria. Ngathĩti ĩno ĩgĩkĩrĩra ũrĩa aya marathiĩ na mbere na gũkorwo makĩgirĩka na kĩndũ gĩgwĩtwo detention camp kũrĩa makoretwo makĩohetwo. Ngathĩti ĩno ĩratarĩria na ĩkauga atĩ nĩ makorirwo magĩpromiswo mũcara wa ciringi 40,000. Ngathĩti ĩno ĩgacoka ĩgekĩra na ĩkauga atĩ they are detained in Madagascar after allegedly fishing illegally. in the country waters. Na ngathĩti ĩno ĩgĩkagĩrĩra ndeto ĩno nĩthiĩte na mbere na gũtambũrũkia rũgano rũrũ karatathi-inĩ ga kerĩ ka igathĩti rĩrĩ. Tũgĩtigana na ngathĩti ĩno tũgũkĩre ngathĩti ya Daily Nation. Ngathĩti ya Daily Nation rũcinĩ rũrũ rũgano rũrĩa rũtambũrũkĩtio na rũgekĩrĩrwo ĩrekerera na ĩkauga Gachagua's last options, kana nĩ option irĩkũ mũndũ ũgwĩtwo Rigathĩ wa Gachagua arĩ nacio. Ngathĩti ĩno na thengia wake mũthenya wa ira wa gũkorwo agĩcũnga mũhera, ngathĩti ĩno ĩrauga atĩ please forgive me Deputy President Rigathĩ wa Gachagua mĩario yake mũthenya wa ira akĩhoya mũhera kũrĩ President, ambunge ona ningĩ kũrĩ Akenya, na ningĩ ona ndeto ĩgĩmainie na nĩ makinya marĩkũ abatiĩ gũkorwo kana aratanywo gũkorwo agĩgĩtacũkia oro rĩrĩ timu yake ya mawakiri thiĩte na mbere na kũmathana na kũrũgamia kĩndũ gĩgwĩtwo impeachment motion. Ngathĩti ĩno ĩgĩkĩrĩa nĩ ĩrekĩrĩa na ĩkauga atĩ mũndũ ũgwĩtwo Gachagua thĩinĩ wa nyũmba ya icirĩro arĩ na kanya ga kũhota kwĩhatũra. Ngathĩti ĩno ĩgĩthiĩ na mbere na gũgĩtarĩria rũgano rũrũ na ĩgekĩrĩra atĩ how the public hearing ya mũndũ ũgwĩtwo Gachagua ĩrakorirwo ĩgĩturn against mũndũ ũgwĩtwo President William Ruto. Igathĩti rĩrĩ no rĩrathiĩ na mbere na rĩgekĩrĩra the curse of the deputies thĩinĩ wa history ya bũrũri wa Kenya. Mwai wa Kibaki onake arĩ na ikereka o ta rĩrĩ rungu rwa ũtongoria wa mũndũ ũgwĩtwo president wa hau kabere, mũndũ ũgwĩtwo Moi. Igathĩti rĩrĩ karatathi-inĩ ga gatandatũ na ka mũgwanja Naho ndeto ĩno ĩrathiĩ na mbere na gũgĩtambũrũkio na gwĩkĩrĩrwo na njĩra nene. No na ndeto ĩngĩ nayo ĩkĩrĩirwo o maũndũ megemainie na ũgima wa mwĩrĩ ngathĩti-inĩ ĩno nĩ ĩratarĩria ne kauga gĩthagathago gĩa ciringi birioni 4 cia thibitarĩ wa Nairobi, the boardroom war. Ĩno nĩ haro ya ithũng'ũng'ũ thĩinĩ wa thibitarĩ ũyũ. Ngathĩti ĩno ĩrekĩra na ĩkauga atĩ nĩ gwakoretwo gũthondeketwo ũhoro wĩgĩmainie, kana ngathĩti ĩno ĩratarĩria na ĩkauga the secrets behind kĩndũ gĩgwĩtwo the unique battle ya thibitarĩ wa Nairobi Hospital ũrĩa ũnyitĩrĩire ngoro. Na ngathĩti ĩno ĩrekĩrĩra ũhoro wĩgĩmaine na the owners arĩa marenda kũ inject kana gũikia nja andũ 13 na arĩa makoretwo matrustĩirwo kana mahetwo wĩigĩrĩrĩki wa gũtwarithia facility ĩno na mbere na gũkorwo ĩrĩ ĩmwe ya iria njega thĩinĩ wa gĩtarũ gĩa Sub Saharan Africa. Ngathĩti ĩno nĩyo ĩkĩrĩire rũgano rũrũ karatathi-inĩ ga kerĩ na karatathi-inĩ ga gatatũ ka ngathĩti ĩno ĩgekĩrĩra na ĩgatambũrũkia na njĩra nene thĩinĩ wa igathĩti rĩrĩ. Ndeto ĩngĩ nayo ĩkĩrĩirwo karatathi-inĩ oro gaka ka mbere nĩ atĩ nĩ ĩrekĩrĩra ũhoro wĩgĩmainie na transition ya the new health system, na ngathĩti ĩno ona ĩgĩkagĩrĩra nĩ atĩ Akenya no magĩthiĩte na mbere na gũgĩkorwo magĩkĩgirĩka mũno makĩria ũhoro wĩgĩmainie na ũtungata thĩinĩ wa mathibitarĩ. Ngathĩti ĩno ĩgĩkĩrĩra oro rĩrĩ atĩ the program ĩno ĩrakorirwo ĩkĩrugũrio nĩ ĩrĩa ĩrahũthĩra mũigana wa ciringi mirioni kana birioni 104.8 harĩ program ya gũkorwo ĩgĩtwarithia ndeto ya mĩtambo na maũndũ matiganĩte ma kĩndũ gĩgwĩtwo mũtaratara wa SHA. Ngathĩti ĩno ĩrekĩrĩra SHA roll out, NHIF seized on October 1st nearly 60 years. Ngathĩti ĩno nĩ ĩkĩrĩire rũgano rũrũ na rũgatambũrũkio karatathi-inĩ ga kana oro rĩrĩ thirikari nayo ĩthiĩte na mbere na kwĩĩhotora gũtigĩrĩra atĩ nĩ yahota gũteithĩrĩria Akenya arĩa maragĩthiĩ na mbere na gũgĩkorwo makĩrĩ na ihinda iritũ kwamũkĩra motungata ma ũgima wa mwĩrĩ hatarĩ na gĩthagathago. Nĩ ndeto ĩkĩrĩirwo karatathi-inĩ ga gatandatũ ka ngathĩti ĩno kana ga karatathi-inĩ ga kanana ka ngathĩti ĩno na ĩgatambũrũkio na njĩra nene. Ngathĩti ĩno nayo karatathi-inĩ ga kana no rũgano rũrĩa ndakũhutĩria ũhoro wĩgĩmainie na Gachagua's final options ahead of the vote tomorrow, ndeto ĩrĩa yetereirwo na hĩkĩkĩ nene mũno makĩria ĩkĩrĩkana atĩ ambunge aingĩ nĩ arĩa maranyita mbaru gũkorwo akĩhagũrwo kana gũgĩkorwo agĩkĩinũka. Ngathĩti rĩrĩ rĩrekĩrĩra Deputy President six ways for raising 117 MPs to block the motion, as well as focusing on the trial that will come up in the Senate. Aya atanywo gũkorwo arĩ na ambunge 117. Ngathĩti ĩno ĩgĩtarĩria atĩ no ambunge 54 matarĩ maracaina ndereti ĩgĩmainie na kũhagũra Rigathi wa Gachagua. Tũgĩthiĩ karatathi-inĩ ka mũthia ka ngathĩti ĩno karekĩrĩra gĩtũmi kĩnene kĩa mũndũ ũgwĩtwo Eric ten Hag. Araikara ihinda-inĩ rĩa kũhoya thĩinĩ wa kũndũ gũgwĩtwo Old Trafford. Ũũ nĩ thutha wake mũthenya wa ira kũruta ũkona timu ĩno gũthiĩ na mbere na kũruta maumĩrĩra oro mamwe kuona atĩ moko-inĩ ma mũ Aston Villa ndanahota gũkorwo akĩhota kũmatha pointi o kana pointi ithatũ, kũrĩa arakorirwo akĩoya pointi ĩmwe thutha wa kuma mbaũ 0-0. Timu ya Brighton ĩrakorirwo ĩkĩhahũra timu ya Tottenham Hotspur, kũrĩa maragerire mbaũ 2 na kũhotana game ĩyo na mbaũ 3-2. Igathĩti rĩrĩ rĩgĩkagĩrĩra ndeto ĩno nĩ atĩ maumĩrĩra mangĩ, timu ya Chelsea na moko-inĩ ma mũndũ ũgwĩtwo Nottingham Forest marũmire mbaũ 1-1. Mĩtimũrano ya wikendi ĩgĩthiĩ na mbere na kuonania atĩ irabu iria cirĩ na ũritũ wa kũruta ngoga ya rigi ya Ngeretha nĩmo Liverpool, Manchester City ona ningĩ Arsenal, arĩ timu iria cironania mũthako mwega mũno makĩria, ona ningĩ kwaga gũte pointi thutha wa timu ici gũkorwo ikĩruta maumĩrĩra mega wikendi ĩyo yarĩkia gũkĩinama. Ngathĩti ĩyo cikĩinama ũguo, tũkũhingũkĩra ngathĩti ya Taifa Leo na ĩrĩa ĩrauga Gachagua taabu kana atubu, nĩ ũhoro wĩgĩmainie na kũhoya mũhera. Ngathĩti ciothe cigĩkĩrĩra ũhoro wĩgĩmainie na kũhoya mũhera kwa mũndũ ũgwĩtwo Rigathĩ wa Gachagua, ndeto ĩrĩa ĩkĩrĩirwo karatathi-inĩ ga kerĩ. Ngathĩti ĩno ĩrauga atĩ naibu wa rais aonekana mnyenyekevu akiomba Rais Ruto, wabunge na Wakenya kwa jumla msamaha. Wengi wa wabunge wanaoegemea upande wa rais na ODM unaweza kumzindua nguvu kumzidia nguvu katika kura ya kumng'oa kitini mũthenya wa rũciũ. Na ngathĩti ĩno ĩrathiĩ na mbere na gwĩkĩrĩra atĩ The Mulembe Nation ĩrauga atĩ tũrakũnengereria mũndũ ũgwĩtwo ma Musalia Mudavadi, kana nĩ maramũhũrĩra ndebe akorwo akĩihũria ithenya gĩturwa gĩkĩ kĩa deputy president kũngĩkinya atĩ Rigathĩ wa Gachagua nĩ akĩhagũrwo. Nĩ ndeto ĩ karatathi-inĩ gaka na ka ngathĩti ĩno na ĩgatambũrũkio na njĩra nene thĩinĩ wa igathĩti rĩrĩ. Ndagĩka 14 nĩcio ciatigara ciande wega thaa 1 cia rũcinĩ. Nĩ ngatho nĩ ũguo tũkinyũkithanĩtie nawe ikinya gwa ikinya.